Mahinda maingĩ rĩrĩa ndwari yaneneha nĩ ĩbataraga mbeca nyingĩ nĩguo kwamũkĩra ũrigiti. Ũndũ ũcio ũcũngagĩrĩrio nĩ mũndũ kwaga gũthiĩ thibitarĩ gũthũrimwo kana nĩ mũrwaru mũrimũ o wothe. Na nĩkĩo ndagĩtarĩ Jimmy Njami kuma thibitarĩ-inĩ wa Embu orĩtie aikari a Embu makorwo magĩthiĩ thibitarĩ-inĩ gũthũrimagwo kana marĩ na mũrimũ o wothe. Koguo no tũririe andũ mũndũ akathiĩ voluntarily akathiĩ akathimwo na nĩgetha angorwo ena thĩna ũkamenyeka tene na akaga advised accordingly. Njami oigĩte thibitarĩ yake nĩ inyitanĩire na thibitarĩ ya Kenyatta na nĩ maraheana ũrigitani ũtarĩ marĩhi. Ona hetwo maũndũ tũingĩ ũkwĩrwo ũtaroĩ rĩu ũgateithĩka mũno handũ ha gweterera kinya ũkarwara. Benjamin Diga nĩ mũikari wa Embu na nĩ arekinyĩtie thibitarĩ-inĩ ũcio hĩndĩ ya ũtungata ũtarĩ marĩhi na nĩ aratarĩria maingĩ marĩa arathomire kumana na ũthũrimũ. Rĩu andũ engĩ mũno nĩ maraigino mũndũ ageterera nginya rĩrĩa akaigua pain because like cancer there is stages of cancer is painless. Mũthia Jimmy nĩ oigĩte atĩ kambĩ icio nĩ gũthiĩ na mbere gũtabanio kaunti-inĩ ĩyo nĩguo arĩa marĩ na mũrimũ ngũrani na matirĩ na ũhoti wa mbeca makorwo makĩgunĩka.